Maita maingĩ nĩ marĩa athaki a gũkũ bũrũri-inĩ thutha wao gũtungatĩra bũrũri ĩtetero-inĩ itiganĩte mekoraga magĩteng'erania na ministry ya mathako marĩhi mao ma njoherera kana allowances magĩte kũrĩhwo. Ũmũthĩ minista wa mathako Ambassador Amina Mohamed arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathako nĩ athirwo gũkorwo agĩteterithia gĩtũmi kĩa athaki gũthĩnĩkaga ũũ kũrĩa rugarĩ wa gĩikaro gĩkĩ wambatĩrire na ahoya andĩki a mohoro makorwo makĩeherio. For us to excuse the media, we need to have a valid reasons. Kũringana na Dan Wanyama, ũmwe nĩ memba wa kamĩtĩ ĩno, oigĩte ministry ĩno ĩgũmĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ na njĩra nene, akiuga mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Ambassador Peter Kaberia nĩwe ũtongoretie. Can we say the PS does not have authority on issues to do with sports completely? Is that official stand? I want the PS to declare that he is powerless. Mwena-inĩ wake Ambassador Amina Mohamed kwaga na gũcerithĩrio kwa mbeca thĩinĩ wa ministry yake nĩ kĩmwe gĩa itũmi ũthondeki wa iharo iria thirikari yerĩire a Kenya itarĩ ciarĩka. Kenya has applied to access the current development resources of 500 million for the 7 regional stadia to facilitate the payment of pending bills so that the contractors can resume work. Further to this, an application to the Sports, Arts and Social Development Fund is currently underway to ensure adequate funds for the completion of pending works. Amemba a kamĩtĩ ĩno nĩ monekire kwaga kũiganĩra na riboti ya ũhũthĩri wa mbeca ta ũrĩa Amina ekwerethagĩra. To know, to hear what is happening in this particular ministry or department. Ngĩribotera metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.